umwe na kumureka ciĩgie utongoria wa kirima ni tondu tugire gikuiga bagio maĩ na ihenya koguo ni hari uhoro wigie muci ni hari uhoro wigie kwambiririo haria muci na nigetha tuhote gutambruka tukinye kuria kungi itanoka Nairobi ndambiriirie Murang'a ngioka Murang'a town ngioka njukite gwe hianga ni kuri kundu guthaka uguo ngicoka ngikora Nairobi kundu kunene itari ndakinya uguo no nginya twambiririe handu na nikio turorania uhoro wigie kagwace ka mwanari ni kari na mukarori na mukaramati kana nigagitiganirio. Okay, thank you muno makiri tondu inyu murathi na mbira kwanira nani Njari Bemba ni ndakuona wi mitambo-ini muno makiria raja gugeithirie incoming governor. Thank you muno makiria no agithio ni Njari Bemba ithika muno koguo renda kia governor ni kuone hoto guthii ndogo mundu ambagiriria thi ambatite niguo toguo aya sawa tugukiaria. Thank you Reverend Esrom kuma kuria Calvary receive greetings and thank God to see you again. Thank you muno makiria. God bless you immensely. Asante sana Reverend Esrom. Kamau muthoni marufu niwe warigirwo tondu kwiragwo when you go to Rome do as Rome ni tugukiaria icio ati na thina non ni uhoro wigie uteti thini wa Facebook ni ngumurikano ni tondu mathaa makwa no manini muno ngutengera na ihenya ndi mutabrite ni tondu ngwiraga okorwo he kindu kingituma ndugamie maundu makwa mothe ni hindi ndamenya wi mitambo-ini ni tondu wi mundu wa goro muno makiria ni urathikiriria maria turathie na mbere na gukiaraniria. Thank you muno makiria Kenya mbere ndambura mundu ugwitwo Mzee Kionoria Rabi Mwangi mundu ugwitwo Ashira wa Gitegi Bugwa Zak Samuel Degwa Paul Mwangi Jackson Mwirore Timothy Mugwa ndwingi muno makiria tugicokia ngatho muno makiria ndenda tucokeria ndete tweno yege mainie na maundu megie kahua mheshimiwa ndonye governor Wanga akiambiriria kuhe andu ao mbegu cia kahua nigetha mathie mambiririe kurima kahua karia tuoya hau kavere muno kari ka mugikuyu andu acio matire na thire wa mundu koguo na mangirihwo ciringi 30 ni megukira murimi witu wi kuria Murang'a urarihwo na 70 akarengwo 40 uhoro wigie kahua tukinyanitie naguo kutatongoria akiri. Thank you muno kiuria kiu ni kiuria kiega muno na kahua ndutindikite muno especially civic education ni we ati tani ndurite thiurukite actually kuma ona itale muthure 2018 2019 2020 2021 tukiadvocate kwidu gitagwo single stem mutu wa mbere kahua gaitu tiri uria twambi twahandire kahua ni kuri mundu wina itina ciahandirwo 1970 no ciaturaga atuaga kahua kau gatinge perform ndithie na mbere na guthie na gwika grafting kuri tura encourage andu mamunye all together mahande kahua kangi no hau ona tihonde tweri ni atiriri andu aya angi ni mambiria kurima kahua tiri wao ni virgin koguo ni kuga production yao ni gukorwo iri iguru no ithure turekire ni atire twoya thirikari ino turambire turauga to subsidize fertilizer input turathi subsidize fertilizer kuma 7,000 nginya 2,500 production itu turacoka turauga ungira ta kundu ta Kirinyaga production per bush ni thiete to 31 kilos Nyeri turi kilo 3 kilo 4 kilo 5 tugeretie muno kwanyu Murang'a you are doing even worse tondu kuri muri na from 1.5 nginya 5 average production per bush tukauga atiriri ona mbere ya twambite gwiciria horo wa andu angiri ona mbere ya twambite gwiciria horo wa guthondeka thogora ri reke twambe tuthondeke production gitumi ni gikimaina ungikorwo tari na production na tungikinya ciringi 2,000 per kilo nduri kindu ungiona advantage ira twina yo nene and that is what we must underpin attitude itu ni njega muno tigetaro gia gatagati koguo ni kuga quality ya kahua gaitu ni gukorwo iri iguru muno ona ria magikomena production iri iguru kao gatindiga gakinya thogora wa gaitu tondu attitude iri iguru twambe to take advantage ya natural factors tucoke tugia atiriri murimi ona mbere yambite kwaria maundu mangiri twambe tuongerere production per bush toguo Kirinyaga makinyite nginya kilo 30 na Meru twarikia kuo tucoke turania atiriri turamanage society citu atia maina uhoro wa mathire ni tutindikite muno na no ngwire ati chairman wa caucus ya kahua county zile mo kahua thiini wa Kenya etagwo Duncan Maina Mathenge mubunge wa kuria Nyeri and he's very passionate about that very passionate no thina ni atiriri Maina mbere ya tuge mathire wa kuna ni uri hwori twambe twike audit Maina uria gwathire ri na no wega twari horo wa ma o utongoria uturari horo wagu haha o igithua ndongoria andu aria manyitanire magithondeka society magathi magathura andu mamatongorie acio mamatongoririe Societies Act na nikio turenda kumirora tumigetha tumicenjie mugathi mukanyitana muri directors ya 5 mugathi mukomba milioni 80 arimi matoi mugathi mwa milioni icio 80 mwakomba mugathi mukagura mugunda arimi matoi
mwarikia kugura property icio mwagura ri tungitua kurihira society yo thire ri twagirwo ni gwika atia icio cia very good hau niho tuli Maina no riu ni undu wa gutuika turaugire reke twambe tu liquidate ka tu follow to ni ugathi ugakora kindu kiagurirwo gikandikwo ritwa ria mundu individual taru hari ya kuria gwitu gwitwo nyeri gwitwo Varicho irari na njukaniriro nene muno na twatithio ni mundu gwitwo Paranya share advance iheanitwo mbeca igoka ikanyitwo ni vengi tondu ciamani akoragwo ari ciamani magathi makanyitana na gwitu ha niho twikaga tondu no we cooperatives thuku ici ruhonge rumwe rurana ni county government rurarungi ni national government igakorwo hai na mismatch gitumi ni giki county government igikorwo ri compromised tondu ringi governor uri riko ni arenda ni murata wa ciamani ucio tondu guthi ukore governor na ciamani ni arata nio maratongoria nyamu ile gwitwo society iria kombanire mbeca koguo magakorwo ati ni andu highly conflicted hakirehe njukanirio ari njuru muno yari hakuhi kurehe ndemengano twathire tukiaria na CSO Paranya na niwe okire gututeithia ngwire Maina maundu maria makahua marikuo ni complicated kuri maigwa igwo menye ni tax matari haga koguo ni thiri ugwitwo ni thirikari koguo no thirikari rauga twacoka buku-ini citu twehereria thiri uriku ithu andu akahua ri ni kuiya tuiyite tukanyitana nie nawe na mwanakira tugathi tukoya mbeca cia society arimi matoi tugathi tugakomba tukagura indo citu personally na nikio Maina wonaga campaign ya kahua igikwa andu magithuranwo mahuthagira mbeca nyingi kuri ithu tuhuthagira tugietha ite ukoria atiriri mundu unathi guteithia arimi ri akihuthira mbeca niki nigetha agateithia andu Dikani twanyitana. That is the problem we have. Na no egatwali horo wama. Koguo tu nigetha tuhote kuhota bare no ya kahua ri. Wa mbere twambe tumenye natural advantage twina cio. Tuongerere production. Tuchoke tu change the weak link hari nyororo eyo. Na niyo etagwo leadership. Tondu leadership ni kuiya iyaga mbeca. Kuri andu ndaigo makiuga ati ni marenda gutongoria ruriri anga marenda gwika atia. No riria mari na hinya gutongoria na gucenjia hau ri. Mambire mundu akiuga ni njikirwo ciringi icio kilo-ini. Bara twaruite tukarwa aggressively watho tugathondeka watho mwega muno wa guteithia mundu no thita ganja wa bururi nginya Korubia na tugathi tukona model twathie Korubia ni gwika atia twathiite Korubia tondu ariri and I want to give this as a classic example. Korubia ni bururi kuria gukuragio kahua no kugwakoragio coca coca ni thondekaga cocaine thirikari nigetha eherie mbeu njithe kuma kurima cocaine na coca nigetha manine the drug menace matire kahua very very attractive magithondeka models ati mundu munini ni aguthia kaheo seedlings magathi makaheo mugunda kuu githaka-ini akahanda kahua tondu wa kuhanda kahua ri akuhanda coca that is the model we wanted to study magachoka makaring fence na magathondeka societies very very strong na cio igatuika mainstreamed hari mbeu njithi koguo ni kuga atiriri mwanake ucio ngioire vunduki endagia cocaine handu ha kwendia cocaine akona kahua ni more interesting kuri ki na nikio twathite go study model weyo nigetha tuke na ithu tuge atiriri anake itu ni morire njohi-ini muno anake itu ni morire dawa-ini cia kurevia production ni cokire thi no ni atiriri twina migunda mingi ya thirikari tungithi tumahe seedlings tuthondeke society around them na nikio tukiambiria bara ya kuhurana na njohi rehabilitation twathi aggressively twambirie gucaria migunda nigetha ciana ici citu ciauma haha ri magoka makahandirwo avocado na processing plant yayo makahandirwo macadamia na processing plant yayo kahua na value addition nigetha ciana ici kiuma njohi-ini makona wira aki tugaga tu mainstream andu mbeu njithi Maina tondu ndaituma oragira njohi-ini tondu mendete kunyua ni gutuika mundu arokira ni athomire agatinda hau angethetie akauga thi mungetho na tondu ndari cia kunyua kamba karinga muthogoto na maringa muthogoto eno ya githii na mbegu makaga kuruta karia gutiri gakumiga kumiringa kagwa na nikio ronire ria turoirwo ciana citu jeshi nyingi Maina ni irathire ria ingatwo tondu iragwire drug test twambe twitikire thina witu so we had a clear plan. We had a clear model where tula kuhuthira no riu ule watu tongoretie haria mbere ri akiambia kuona itunda riri ri ni rierua na ni ria kuhiriria muno no ndiritwe no ngaure thirikari ino no ndwike mutongoria na nikio igire mundu akiuga ati hingo nyitana na Raila tondu anginina miaka 5 atakuite tondu mundu ni ambiria guitwo ni nyama iria ri butchery tio ni iria ri thani Maina twari na mubango mwega na tutiotiganiirie no tukutindika aggressively na niguo twacirie na mundu gwitwo DMM turauga atiriri na jokeri ha waziri tondu ni turareheirwo the best research center thini wa Wabogo farm nigetha Maina kana ni avocado ritu kana ni macadamia maitu tondu Maina ni ndigikwira county itu ya Nyeri ndiri kigando na kimwe nigitumi niki tutirahota kurombi turehe indo utariti ati turari na giti gia president miaka iko thini wa Nyeri
tutanahagũrũkia DP miaka 2 Maina gũtirĩ ona tũtingĩona ni na Gĩthũnũ ona kĩoro tũtingĩona ni tũrutĩte na wĩra ũrĩkũ no rĩu nĩ gũtuĩka mũtongoria Maina niĩ ndĩna mwĩhoko na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ angĩkorwo Mũgĩkũyũ aikarĩire gĩtĩ gĩa president cumulative miaka 35 na mwana wa ndigwa no arakuĩrwo mũgongo na mũndũ agĩa cancer no twarirwo inde kana South Africa ithuĩ Nyĩrĩ kaĩ tũtangiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tikwenda gĩtĩ kĩu nĩ tũheo cancer center nĩ tũiganĩte twambĩrie ku negotiate programs policies na maendeleo tukiandikaga karatathi-inĩ tondu Maina niĩ ndarora wega angĩkorwo twanakorwo twĩ president miaka 35 na nginya ũmũthĩ no tũrarĩra kũrĩ kũndũ matũra matarĩ thitima kũrĩ matũra matakinyĩte kĩ kũrĩ kũndũ andũ matarĩ na maĩ ma kũnyua ũmũthĩ Kario gangĩũka Marsabit makĩheo irio kũrĩa Kieni tũkaheo irio tondu kũmaga takĩ no ko twĩna demu twambirie gũtara kuma 1963 Karĩmĩ ĩno na Rumoro Dam na rĩu tũracenjirie model andũ makiuga ithuĩ tũrĩ tũgege twĩna mũthuri gũtwo Njoroge wa Wainaina Mwecimu wa kũrĩa Kieni tũrathiĩ tũracenjia strategic plan ya maĩ turauga iria nene igĩkoneka twambĩrĩrie small to medium harĩa tagwĩka compensation demu gũkorwo ĩkuhĩrĩirie andũ nĩgetha tũtue Kieni food basket maũndũ macio Maina tũreka nĩ gũtuĩka nĩ tũnyitanĩte ta atongoria a Nyĩrĩ tareke Mũgĩkũyũ wa kũnyarara gũteaga njamba no na nĩ gũkinyaga handũ maybe gũkoneka ta tũkinyaga handũ tũkanyarara gĩtĩ kĩo nene he mũndũ warĩ ũmwe tu miaka 24 thĩinĩ wa ũtongoria cumulative no tuge tũkoretwo twĩ 35 ũguo nona ta difference ya miaka 11 no ũmwe arĩ miaka ĩyo yothe arĩ wiki na mũirĩtu arũmire na haramu aroka aruga mwĩ Singapore nĩ tondũ maybe nĩ tondũ ũtongoria ũcio mũkoretwo mwĩ naguo moya kuga rĩngĩ mũtikoretwo mũgĩteithĩka na gĩtĩ kĩa ũnene gĩcoke gĩthiĩ na kĩũre mũkoraia na arĩko nĩ ndoĩ Maina reke ngwĩre atĩrĩrĩ no tũkorirwo tũtongoretio nĩ mũndũ mũkĩgu tũngĩtongorio nĩ mũndũ mũgĩ Maina no nyende tũcoke history-inĩ ya bũrũri ũyũ history-inĩ ya bũrũri ũyũ kuma hĩndĩ ya Kenyatta ona nginya hĩndĩ ya Moi ona nginya hĩndĩ ya Uhuru na hĩndĩ ya Ruto andũ arĩa makoretwo marĩ aingĩ thirikari-inĩ nĩ Gĩkũyũ at any given time nĩ Gĩkũyũ no nĩ atĩrĩrĩ Maina ona twakorwo tũrĩ aingĩ nĩ tũmenyaga kũinũkia Mũgĩkũyũ nake akiuga gũtwara ng'ombe rũru ti kũhũnia nĩ kũinũkia nĩ amu anatwara irĩ 100 mũtitũ ũkainũkia 40 icio ingĩkorĩra mũtitũ no ũkĩrĩ wĩra waruta ti kũhũnia nĩ kũinũkia ithuĩ andũ a gwitũ nĩ tũrĩ gathĩna na no wega twarie ũhoro wa ma gathĩna karĩa tũrĩ nĩ atĩrĩrĩ we watuo PS wa Kĩna handũ ho teithia andũ a mũciĩ kĩndũ kĩa mbere mũndũ ambaga kũihũria mĩhuko yake na nĩkĩo niĩ ndĩrĩ president ho ndĩramwĩra your excellency sir nĩ ngũkũhoya wĩke kĩndũ gĩgwĩtwo audit lifestyle audit ya ithuothe kuma members of parliament the executive ithuothe twĩkwo lifestyle audit gĩtũmi nĩ kĩ korwo no tũhote kũhũrana na corruption atĩ mũndũ atige kwĩyethera kahari uri tariaga be kindu andu angi matagikenda ndeto yo rari uhoro ayo niki Maina if we have to change gukire andu memufanya angĩkorwo nĩ tũkwenda gũcenjia bũrũri ũyũ we must be candid with one another thĩna ũrĩa twĩna guo mũnene nĩ wa corruption nikio gũthiĩ wone atĩrĩrĩ harĩ mũndũ ũrathiĩ akaihũria karatathi gacha atĩ nĩ eka operation ya kũrenga mũndũ kũgũrũ ũrĩa ũngĩ guoko no gathibitarĩ gake ona kĩhĩ gatingĩruithia na gathia kaheo mbeca icio na kainũka akenete na agathiĩ ona kera andũ niĩ thurai Maina no nginya twambĩrie ku expose andũ arĩa marĩ rĩu nĩ kũririkana kũrĩ hĩndĩ rũgano rwathiũrũrũkire mũno kairĩtu karĩho kagĩraga mbeca bengi fulani gakanengerwo na makonia na gakorio kũrĩa bunge milioni 100 wakuire atĩ gakauga with ease Maina milioni 100 ndũngĩciruta thĩ no ũkore mũndũ ũcio arĩ kũu hĩndĩ yo managing director kahinda kaurĩ nĩ mũndũ roka akoiganie rĩ nĩ niĩ mũtheru mũno na ndingĩhota gwĩka atĩa no tondũ tũtirĩ na mechanism Maina ya kũrikava na ngwĩre atĩrĩrĩ ta Jeremani mathondekire watho magĩa na mathondeka bũrũri after hĩndĩ ya Nazi makiuga ngĩkorwo nĩ waire indo cia Jeremani ona ikamenyeka mĩaka 100 rĩgoka nĩ ũgaco nĩ tũkũbatara watho ũcio bũrũri ũyũ but see thirikari no ironeka tarĩ the most corrupt na would declare the most corrupt thirikari no nĩ tuonete andũ makiara mbeca metha-inĩ
thirikari nĩ ũtuonete magithima mbeca na ratiri nigetha ũmenye milioni kwa kilo cigana ndũgatinde ũgĩtara ũkaigĩrĩrwo kilo kona approximately ndũhĩtĩtie you see nĩ ta mũndũ akĩenda kũrega guoko gwake atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Maina thirikari ĩno ĩtongoretio nĩ mwana wene na nĩkĩo tũrona maũndũ macio mothe taĩkĩte maũndũ maingĩ Maina thirikari ciothe cianakorwo ciĩna scandal Kenya turirikane agro leasing turirikane mundu gwitwo Githongo it is our time to eat turirikane ona hindi minister ora wa mbere ora wari wa interior aumite kwa constituency aumite bururi ukigayo constituency ginya kwa umucie 52% ya county imwe ya Nyeri amitigira constituency imwe ayangi makagaite Maina trona kagwa shikene gakihoria mwaki na nikio ndakwira atiriri nie ni ndirorie president Hawaii na nĩ ngwandĩka nginya ngurubu-inĩ na nĩ ngũmove nginya motion twacoka mbunge twĩke lifestyle audit ya mũndũ wothe kuma parliamentarians nginya executive ithuothe gĩtũmi nĩkĩ niĩ nĩ ngwenda kuonia andũ atĩrĩrĩ wĩra ũmwe tũrutaga Maina tũrutaga na kamũcara gaitũ niĩ Maina ithiaga nginya bengi kuoya overdraft ndindĩke programs ciakwa na nĩ njĩtĩkĩtie and I'm a true believer mũndũ no atonge ona ũtaiyĩte kĩndũ kĩa mũndũ nginya kai ũkinyĩte Maina rĩ na ndukire mutheni uyete cigana mundu no atonge ona tayete kindu kia mundu muona mwanake tore no werutire wira na akagia indo ciake atayete kindu kia mundu the most unfortunate thing ni ku glorify corruption ona ithu tuli athuranire ni turorage na tugaikia maitho gitumi ni giki Maina kono twitikire ithuothe tukuriha magoti yotonga witu uria tuthondekete tukatu mundu either heko kindu gitwo financial audit forensic ati niĩ nginyĩte haha ndĩna mbeca ici gũtingĩkorwo Maina ũrarĩ mũragi wa ndawa mũthenya ũngĩ no rũciũ gokĩra wĩna mĩkawa ũgũrĩte mĩkawa 40 nĩ twĩ biacara iria warutaga tondũ twakĩrutaga onawe biacara no rĩu atĩ ũgũrĩte bũrũri wothe nuthu bũrũri-inĩ waku no magoti marĩa ũrĩhĩte rĩ matiratarĩ na maũndũ marĩkũ Maina nĩ tũkwendwo ona ithuĩ twĩyuge tũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo civil responsibility ya kuga ng'ania rĩ wĩra ũrĩa arutaga rĩ Maina nĩ mũtangathire rĩ biacara ĩngĩ yũĩkaine tiga no akorwo ni madawa makure viendagia rira ko ni arathina mutoka tocio ona ndangi afford gwika atia tondu lifestyle load ni kuga ati miturire mikarire uraikara ri na maundu mari orekana iratwara na kila kiratuma twiki uguo ni atiriri Maina tutigutura takagogo nduri kinya handu tweherere na tutigire ciana citu bururi na nikio ni ndirake no muthi riria president araugire tucenjie policy tutige gukombaga mbeca twike maendeleo ciana citu ikariha twambiririe gu security na maundu macio ati korwo ni barabara twaka riwe uramihuthira mirihire mwana waku ndakana kore thiri nwekaga muhes ni tondu wa gucoka hau ni ngwendaga tucoke thiini wa kiwa freno ya rironi guthie Mau Summit na handu hutirie wiga onokorwo ni kurihirwo na gwiciria hau ndiamenya gugwikwa atĩa tondu ningi ndungiforce andu marihire matare no alternative how do you kana ni murarora guthiaga atiriri tondu that model ni it's heavily borrowed from Germany ni hakoragwo hena alternative but it's a bit longer ni hakoragwo hena alternative it is not as convenient kuga atia ringi ni uguthio bara gutire bara utangithiururuka umire handu for example ngithie Murang'a no no nyingirire Kabati na ngaumirira Murang'a no nyingirire Keno na ngaumirira Murang'a no thi haria Sagana na ngaumirira Murang'a no thi Sagana na ngaumirira Murang'a no thi nginya Mukuru na ngaumirira Murang'a koguo ni kuga atiriri options cieho cia njira ngi ungihuthira no ni ndaya na ti njari toguo no riu mundu mugi ahura mathabu atiriri ndina maguta ma ciringi 1000 ndirathi kilomita 5 ngubatara barabara ino ngi nguthiururuka ndagika 30 kana ndagika 10 no ndathira ha ngurihira ri ngubatara ndagika 5 ukamba ugatara tia niwe ya ngari yaku ugatara savings ya maguta tariu no ngwire interesting enough ndoka ngiuma Kareni ndakinya haria expressway haria roundabout ile ya Nyayo House ndaingirira hau ndoka ndaumira ino ya guthie Uhuru Garden ndathio amino Uhuru Park ndoka ndathiururuka gitumi niki ndagika icio ngusave hau ri maguta maria ngusave tia niwe na time ri ni hari ni faida tondu hau ndari ngwicire ndari ciringi 80 no ciringi 80 ko ndauga thiurukio kajamu ndingianywa ici makiria 80 koguo mundu no arihuraga mathabu akauga atiriri ona ngiendaga kuhonokia ri mathaa maria nguteri fetu riria ngunyua ri tia niwe ya ngari ri ukona ni raithi guthira handu hariku na tia ni andu gucambia Maina gutili bururi thiini wa thi ungithi Switzerland the country with the most challenging landscape ni undu wa the Alps no kwina tunnels ugathi ugakora tunnel ya kilomita 4 kilomita 5 thiereire rungu wa kirima ciakirwo atia ciakirwo na gutol barabara ukarihira over a period of 30 40 50 years no nawe ugacenjia bururi forever
na nikio andu marauga tiga ni kuga mundu makauga he mundu ni murumbwa ri ko ni mugikuyu ndirakwira magira makina dashi ule president yale mwega no tondu mugikuyu ni adina twikire ati ehe murumbwa ndangitongoria na reke nguria uthikiririe Maina and let's face it Maina ati kuma tugie ma president Kenyatta ri JM agwire hende yao Kong'oko Rumbaga ile agwire hende yao no tugire Kenyatta must go tondu ari mugikuyu tugire mwana muciare ndateagwo Maina thina wa mugikuyu no mwana muciare ndateagwo ati ona tungihitiria atia tuga ni mwana muciare ona ari kionje no wako muhash tukiega uhoro wigie mundu muna murumba ndagitongoria mugikuyu no urakararirie mwana wao na aruiga tukwenda ugutongorio ni murumba uyu na maramuhe kura nyingi muno makiria ona tutinite miaka 5 ona tianini mwaka umwe barici niyo maugire atiriri tukwenda murumba tuthiuthikiriria Uhuru aratuheraira niki turenda murumba no gututongoria you see ndungiuga the same people Maina reke ngwire yana rundu ndirega ruoro tutige kuhenania twarie horo wa ma na wega twarie horo wa ma for the first time in the history of this country turathire githurano gia 2022 tutari na mugikuyu kinyetie ratiri gitumi niki miaka 10 ya Kenya ya Mũrũtũ Kĩbakĩ miaka 10 ya Uhuru miaka 20 ni yari miganu gwaka candidate a strong presidential material candidate tugicunga kirathi ahende ya Kĩbakĩ makiwa it's our time to eat ayange nao makiambire kuga BBI tondu metienda kweherera onene Maina ukoroku wa mugikuyu niguo aramukinyire au selfish interest Maina 20 years ayatiriri muthuri na huruke horo wa kwanyu gwitwo micukiri ikaya atarugamiria akiuga ati ona gitondo iraga uyu mundu othe kwenda kuka guku akahitukira ari mwana kioriku that is how Uhuru was made that is how Uhuru was made miaka 10 ya Kibaki na miaka 20 urauga ni tamu cia bunge 4 terms tware miruno gwaka mundu unginyitira ruriri nie ndaugite though I had no interest in politics mundu mubunge wale wa kuria Gatanga wetagwo Peter Kenneth nie ndathikiririe ngona mundu uyu tari na potential ngona miaka yake ni sawa ngiuga mundu uyu ri kaya atanginyitwo tuguru mundu tondu nie ni ndonaga hinde ya Shauzurovia Mativa Kibaki tuturite twina option but for the first time ngiambiria kuona ni turaga option na ngikena muno riria Uhuru wa Kenyatta atuire Mwangi wa Kĩũnjũrĩ minister wa mai na ngirigaca ngiona tari kumwaka ara mwaka ngicoka thuku itanathira akiambiria kumorota na kiara kia muira ngimenya muthuri wa kiama ngigakworota na kiara kia muira ni akuruma no ujire mwitemegeri ndoragi kihwa ndari undu thikiriria mundu gwitwo Maina ndakwira hana ngwire ringi atiriri mundu ni gwakwo akagwo ni gutaro ataragwo agatwaro voi-ini agatonywo ndugira akaheo horo nginya agatuika mundu wa kurugama ndorotagwo na kiara kia muira ona muthuri ndorotaga uri ungi ari wa kumutara haha ri ndugathie karuti kau reke tuthie gaka reke twike ithe ndari na thimu yake wagiuka kumwirira andu-ini mucemani wa Show International Show ukimorotaga na kiara kia muira niki na mundu ciari na ciana mundu ciari na mutimia ari andu mamuthurite Maina hau niho twatereire na niho ndakwirire ana thuwa ndongoria ndikinyagira ki miaka 10 ya Kibaki ikiura no 10 ya Kibaki ndiorire biu tondu twatigire twaka Uhuru 10 ya Uhuru ikiurira thi na hau niho twagirwo ni kunyita Peter Kenneth tumuhe cabinet tore uyu kiria kiheo deputy prime minister ukiririkanaga hindi ya Kibaki mundu agirwo kunengerwo giti kia deputy prime minister ari Martha Wangari wa Karua uri wathire tharakari thina pick up thamugwanje cio tugayo kana kura 700 tukihitiria muthuri witu thamugwanje cio Uhuru ni amutigeire Martha ni kurega mwaregire ni gukararia mwakara ndarutigeire Martha tondu kone atutigeire Martha thirikari-ini yake ri ni angiambite kumuhe giti gia kumuhe visibility Maina ndungiruta mundu githaka ndungiruta ndegwa githaka no mire ati irugire ng'ombe yaku utakirumitwo ni nguheriku ndika ntwanyitana hau niho thina wokire angiambite akamuoya agoka akamunengera giti kia minister kina hinya mukambiria kuona ina kweli mundu uyu no athane no ni atiriri ni kuri handu ithiaga igatuika ona ungicinirira ndikanyitana haria twari hindi ya Mwai wa Kibaki twina crisis ri
mundu akihiuria karinda akiuga nie ni ndathie ri andu makia confidence no ndu ucio niguo Mwai wa Kibaki onete isi ndenda tuke hari mbi tare me thirikari na aria maybe makwa ni undu wa William Ruto twagite tondu taru wa uhatia cia mundu ta Mwangi wa Kiunjurire ni atuikite mundu wega we hindi yo wauga Uhuru wa Kenyatta matano na tamekurano agiuka na kiama giake kiria ahororeire thirikari-ini ya William Ruto ndakiru gukorwo akiri na mundu wina uge muno makiria anyititwo ni William Ruto ni tondu wa kumusupport thengi muno Maina no ni gwenda ngwire haha ringi o karuti gakorwo na tugitwarwo no ko tutwaragwo na nikio igwa ndauga haha ngano na thawani ni reko ikuranire weakness itu ni atiriri taruta kiama kiuga gutagia TSP ri kina jumbe igana mwene na women rep wa Tharaka itakorwo tutiahurire mundu ucio ria twaragio horo akaguika ihitari o ndeto iria ndaritie twi nawe hangiuga ni twahitirie ni kuingira andu amwe ta bunda nikio ndirakwira Maina rekeri gutwike ati korwo ni kiama kiu gia TSP kina andu ona kia Martha Wangari wa Karua ni kigia andu ona kia Uhuru wa Kenyatta ni kigia andu na andu mareko makurane nigetha riria gwathi cia andu acio magicira neki yao ri hwaini tukorania kwanyu gucirirwo ate no kuingagira handu hamwe ta ndurume toguo turatindikiria hianga niganga kiama kire kauga ni giki apana Maina ndakwe example ya waria andu aria mareka wega muno bururi uki biacara ona nginya hari guciarana na ngwira Maina tondu thima andu aitu matirenda kuigua uguo twathi karuti gaka turathie bururi ni ugatuika hinya muno gwathana utari na backing ya andu acio to nio maragiciara atimia neana ciana ni 6 we Maina gwaku nyumba twana ni twiri turia tuikaine ungikori na bahati kangi kamwe gatoikaine Maina ndarora twi danger-ini nene no ni atiriri ni hari mahitia makorogo mariho manene muno ithui twacemania iriuko ndegwa citu ititikagira kunyuanira no ihuranire na nikio kuigwo ni mwene ukirageta uri ungitakataka uri akirageta uri ungi ngati akamwita komerera akamwita gakunia akamwita chuna ndara no kono twitikire tukuranire kono twitikire tukuranire tukotwe na andu ingi mena hinya ndagika ya muicho tuga gutwara ruru tikuhunia ni koinukia mundu gutoi Kirifo Paranya ni wa ODM Harware ari okuo Wetangura ari okuo Mudavadi ari okuo othe mainukagia muci tagatu ni kirito mathaa makwa ni mathira completely na no agweta hendi tukiaria wagweta horo igie BBI na maundu mangi mena ku na thitu roigwa maundu macio ni mo thaici thirikari enda kururumura thaici horo igie ucenjia gatiba na andu angi mena fia ati ni tukwa gwika githurano tiguo Mudavadi araugite ati twagirwo gwiciria horo igie constitutional movement na kuratuika kwina andu marenda ku extend term limit maikare ore makenda reke njuge ati macio ni maundu maragi ni andu marenda kumenereria umane ati katiba eno ya Kenya ni very clear gucenjia katiba mukwenda ki wa mbere ni referendum time ya guhariria referendum mbere ya githurano hatire twambe twitikire guo mutu wa mbere no twambe twitikire atiriri niona ni kono njurio Maina ri no nyendekithie ballot ya mugwanja thiini wa githurano gakorwo referendum gitumi ni giki ni twaheire bunge hinya muingi muno the parliament shall o kaundu gothe the parliament shall ni twaheire bunge hinya muingi muno na nie ndarora twagirwo kumitunya chunu chomwe muti wa keri ni twaritie horo akirugitwo affirmative action na ni njega no ni atiriri Maina nomination ici twikaga ni ciake cira add value iriku koro no twambiririe kurora expenditure itu ta parliament expenditure itu ta executive expenditure itu ta judiciary no tucokie murigo wa Kenya nzithi tondu gutingihota katurongania 3.2 trillion 60% igathie kariha mathiri 40% igathie hari current expenditure na tu expect bururi no ukure maundu mamwe tukubatara kurora ni unginjuria ri twina bai kama guku senators mirongo ina na mugwanja why do we need to nominate another 20 twina bunge wa bunge magana meri manaite kindu why do we need to nominate others dikantu anyitana ona korwo Maina nie no ujurie vio ri and I want to be very candid and sincere tutiagirwo no gukorwo twina county 47 twagirwo tukwina twina county ikiingiha muno 15 18 ikiingiha muno nigetha tukorwo twina regional blocks iko make even economic sense na mahitia mamwe twamekire horo wa devolution ya atiriri institutions ta cia research ithuĩ tũrĩ magakahũa Kĩrĩnyaga kahũa Embu kahũa Ũgugu twagĩrĩirwo nĩ kũrithonda regional institutions nĩgetha tũgekaga research handũ harĩkũ koguo njuge atĩrĩrĩ tũtikahenanie katiba ĩno ti njega
ti njũru no need kuhurwo gwiko panel beating tutagũtuĩka selfish ni no njuge ona ngĩenda gĩtĩ kĩa governor no njuge tũtukanĩre county tũthondeke county 18 tekio harĩ andũ maratwĩrorera marauga seneta nĩ aria wega mũno makĩria tuko hapa Thayo Hotel tuna watch tukiwa na Mark Maina kũu nĩ kũrĩa mwena wa Rware na andũ nĩ makena rĩu ũkũmera atĩa nĩ twambia mwaka thengi mũno ndĩmwĩre ona mwaigua takĩ kũhiũhia ngwatĩro andũ aitũ maũndũ marĩa marĩ mbere itũ nĩ mega nĩ twĩhokete mwaka ũyũ nĩguo mwaka ũrĩa tũkuona maũndũ no tũmwĩre rĩrĩa matarathi wega mũgatwĩra nĩgetha kũrĩa tũkũrũnga tũkarũnga ithuĩ no gũthiĩ tũgethaga indo tũkĩinũkagia tũgũikara tũgĩũkaga matũũra-inĩ tũkĩaranagĩria no ngĩrĩkia ndĩmwendithĩrie mwaka mwerũ wĩna irathimo nyingĩ mũngĩrorĩma gũkumia mũkiumagara mũgĩcoka mũkainũka kondo kanyu kaihũrĩte thengio mũno thank you mũno senator twacokia ngatho na ũgĩe na mwaka mwerũ mwega asante sana thank you hau nĩho tũgũkinyia na senator na nĩgetha tũgarũrĩre kidogo tũke twarie cia gĩthomo KCSE ndiramenya nĩkĩ yekire nĩ tũkwĩrwo nĩ tũkwaria ciĩgiĩ ũcenjia wa ciana mathukuru nĩ tũkwaria ciĩgiĩ maũndũ ma capitation na tũrĩ na Dr. Paul Wanjohi nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ tũgĩũkĩte nĩgetha ngĩonie Senator Mũrango no aigua nĩoĩ Gĩkũyũ na nĩwe mũndũ nĩoragĩra ikũmbĩ-inĩ na nĩgetha ndĩmumie Mũrango na